ũmomori wa mĩako ĩrĩa yakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi ĩgĩthiaga na mbere kũnyitithio thing'a, atongoria na akenya ikĩro ngũrani nĩ mathiĩte na mbere gũthingata maabitha a thirikari na arĩa mahetũkirie waki wacio kwanĩkwo na gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia John Mututho nĩokĩrĩire rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie kumana na ũmomori ũyũ, akĩũria marĩ kũ rĩrĩa mĩako ĩno yatabanagio. Convince yourself that you were asleep all these years when they were being constructed, and therefore the best you can do is tender your resignation and provide and rush to court and declare yourself guilty as charged. Mututho augĩte NEMA ĩrĩ hatĩka-inĩ ya gũthiĩ hathara ya mabirioni ma mbeca kumana na macira marĩa mangĩyumĩria igoti-inĩ mangĩthitangĩrwo mũmori ũyũ. That NEMA which authorized is the same NEMA which is coming to destroy. But the difference is, when you destroy, the state is going to pay compensation because you acted for the state. We get affected as taxpayers because of your stupidity, because of your idiocy. So the starting point is all of you go home. Mĩario ĩno ya Mututho ĩrũgamĩrĩire akenya aingĩ a ikĩro ngũrani na arĩa makoretwo makĩyũria ũrĩa gwakinyire nyũmba ici igĩakwo nginya kũrĩkĩrĩra hatarĩ mũndũ woririe kĩũria, na mũno nũ wahĩtũkirie mĩako ĩno akĩmenyaga yakĩtwo kũndũ gũtetĩkĩrĩtio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wacuka wa Maina.